Poa ni nini? Maize leo. Nyamaza wewe unachiki unaingiza hapa kwa ngori hapa alafu unakujokia umedunga nusu mkate. Na mko mkuje na hizi manguo sasa. Sisi ndio tunataka nivae. Acha kwa swala ni bora. Lakini nikwambia tukipatana tukiwa huko juu unapiga simu. Sasa mimi nakupigia simu chukui simu. Ni planda gani? Ngapi? Toka kwanza. Sasa chini nini? Toka hapa kuja. So nikiwa huko nje uko sana nikivaa hivi lakini kuja tu bonge ni nini? Kwanza niambia mama yako nimeenda. Unamwambia umeenda ulikuwa umemwambia ukikuja si tuende. Wewe hizo siku zingine unamwambianga nikienda. Sawa. Acha mimi niende. Tukipatana kwa barabara nitakuwa nakusalimia. Haya. Si ndio? Lakini sitakuwa navaa hivi. Teddy baby. Ha. Habari yako? Niaje madhi? Wewe ni nani? Amini besha Teddy natafuta Teddy yuko. Tanjira tiriri. Anianze bebe sio kusalimia. Ogo niguo mwikagira kwani? Mwini tukuona mekonya woko ne kanyanga. Lakini zile mama uko na pia bebe inaweza kubaia pia yako. Siku hizi bebe umekuja na size zote. Wewe tabanjira tiriri. Mwitaini wote na Teddy. Teddy ni mtu wangu. Yuko. Hata bangu niambie. Yaani mlipatana wapi? Sisi tumejuana for long. Ako wapi yuko leo? Ulizaje? Najaribu kumpigia simu. Kwani niliacha simu, najaribu kumcall achukue simu. Uoni haya ukionekana mkonyo? Wewe ni sina kaa fiti, uoni. Bebe pia unaweza kubea. Kuna base niliona bebe. Wako na like sizes different. Sio bebe ni mwana kucheza kuunda kaa fiti uko na figa. Bebe unaweza kutoa fiti. Wewe anakuulizaje? Wewe umepimwa? Kupimwa nini? Kilo zangu sio mingi. Nang'ang'ana kuzipunguza. Basi sasa bado sijafika. So like nang'ang'ana like nipoteze kilo, like nipate abs, you know. Ndio nakuuliza. Okay. How far have you gone with the Teddy? Tunafika shule na yeye alafu tunarudi. So amuja fanya nini wala? Hauna mimba. Mimi natoa wapi na ball mare? Mimi siwezi itikia kushika mimba. Mimba. Na hii economy. Mtu itikia kushika mimba ni mjinga. Na magonjwa haya mengine mmepimwa? Gani nyingine madhi? Kuna ukimwi. Mimi natoa wapi na hizo vitu madhi? Kuna syphilis. Chorodia. Alafu kwani una whisper madhi? Hizi vitu by the way watu wameanza kuongea. Ebu ongea. Nakuuliza kadhaa unakaa future ndio unakaa fine. Thank you ma. Okay. Ati wewe ni nani kwa Teddy? Mimi naitwa Nimo. Jesus Mungu besti yangu. Kwani alikuwa ametupa njia? Kayo ni Teddy akigwetha. Wewe sasa umemtokana na wapi yake? Si ni mabeshte maze. Jesus. Bizo you stay love na. Wacha kuniambia mambo ya Saudi unakuuliza. Mlipatananga aje na venye mlipatananga mpoteleane hivyo? Tulipatana baada ile time tulikuwa job mimi na yeye. Kuna time ile kuna ile period yenye alikuwa DJ. Wewe uko na wazazi? So na mimi nilikuwa niko nao by the way. Like madhe na dad, lakini sasa tunavinyo wasikizani but bado kwa pamoja lakini wasikizani, you know. But wako fiti. Si muachane na Teddy. Uatachane na Teddy. Mimi nifanya madhe. Sasa wewe ni mtu wa kukua girlfriend ya mtu. Hebu jiangalie hiyo mama tu. Sina kaa fiti. Tumbe yangu baba, nisema kwamba nangangana kupunguza. Like unajua itakaa fiti, like haijakaa. Like haijakuwa like sisi kuonekana mtu. Lakini bado nakaa. Madhi. Ni aje. Sasa. Unafanya nini? Kai nje nikupiga uchukuzi. Sasa ufala je unakuja aje sasa unajua uko na kwa kwa unajua yuko. Kwa kupiga simu. Dade. Mama. Huyo ninakuja ukae hapa. Wewe unaitwa na madha yako, siende kaketi. Acha ufala wewe kwanza unajua ende umefanya. Wewe si mama yako anakuja siende kaketi. Una huyu kijana unamuita na kiti chini. Kiti karibu kiti bwana. Kiti. Mama kiti karibu kiti chini. Acha tu niketi hapa. Karibu kiti. Huyu ni nani kwako? Ma. Ni mpwa wangu.
Mpoa ni nini? Nyamaza wewe, unachuki unaingiza hapa kwa ngori hapa alafu nakuchoki umedunga nusu mkate. Na mkomkuja na hizi manguo sasa. Sisi ndio nataka nivae. Acha bwana ni mbaya. Sisi niko tukipatana tukiwa huko juu. Unapiga simu. Sasa mimi nakupigia simu chukui simu. Hii ni planda gani? Ngapi? Pole mambo. Nakuulizaje? Huyu mmetoana na yeye wapi? Tulikuwa tunafanyanga gig na yeye. Mimi sasa nilikuanga DJ tulipatananga kwa Mumepita mipaka na yeye. Mpaka gani? Mpaka gani hiyo mama? Bado nyamaza wewe. Si bado tuko Kenya. Hii ni kitu ya kuniletea. Mama kopoa, ni vinya tu mimi ametunga ufu. Sasa mama kumkuja hivi. Sasa hizi ndio naambianga ni si gani? Mama adungagi hivi. Ni vile tu ni weekend. Mama si tuko safe. Si sikiza. Hii relationship sitaki kuja. Ai mamjo mpoa wangu jo mam. Kuja hapa. Ai madhe ni nini? Mimi hakuna kitu mimi. Nakwambia utoke nyumba yangu. Wewe sitawahi kukuona, utaki kukuona hapa. Cheki mama, hata dunga hivyo tena, hata valia hivyo tena. Haki. Kani ngozi imekuwa fine madhe. Mimi sina shida na kubadilisha. Kwanza unajua ni mkoro wangu unapongesha wewe. Sasa ninamwambia mimi sina. Tucheze chini. Nini? Ndio yako. Mimi sina shida na Mama. Sasa you know what? Sawa basi tunaongea vizuri ni nini? Tunaongea vizuri. Madam, I'm very sorry. This is how we dress when you go out. This is not how. Ndio nakwambia wewe enda tu. Achana na. No. If it's the way I'm dressed, I am really sorry. I wasn't expecting to meet you here. I wasn't expecting to see you here. Mom, mimi nitakwambia tu ni mwako wagi mbaya. I promise. No. Mini straight is kuvalia tu wewe valia mbaya. Tunafanya the same course. Hata kwanza ni unafanya engineering. Tutulie kwa hivi kila time. Pole mama. Tulia. Mama mimi acha tu niseme hata idunga hivi tena. No, ujue kuchezanga chini. Hata unakuja hapo umetunga nusu mkate unazungusha. Mimi nasema hii relationship sitaki nani? Mama. Uni mtu wa kuniletea hapa. Mama si. Na mikonyo siko nje. Mama si, ni mavazi. Sasa ni mavazi ya nini? Hii ni tabu kwetu. Mwanamke kuonekana hapa mkaute. Mama si hivyo. Unajua tu si siku hizi majenzi jo. Atakuja akiwa uchi next time nyonyo itakuwa nje. Hapana. Tuko na boundaries pia na vitu. Si tena nimekwambia kwanza acha kupo. Hebu fanya hivi. Cheki kwanza diste. Malu kwanza. Toka. Unanifukuza kwa nini? Wewe acha kwanza niongee na maji. Sasa wewe nakwambia na kujaribu kucheza. Toka kwanza. Cheza chini nini? Toka hapa kuja. So nikiwa huko nje uko sana nikivaa hivi lakini kuja tu bonge nini? Mimi niambia mama yako nimeenda. Unamwambia umeenda, ulikuwa umemwambia ukikuja. Si tuende. Wewe hizo siku zingine unamwambianga nikienda. Sawa. Acha mimi niende. Tukipatana kwa barabara nitakuwa nakusalimia. Haya. Si ndio? Lakini sitakuwa navaa hivi. Haya. Si ndio? Haya ni hivyo bye tuende. Na bado unakaa fiti. Bado niko nayo statement. Unakaa fiti. Mama ni muone kukana za ovyo. Wewe tutaonana. Daddy. Mama si hivyo. Si ndio kampani ile unaenda nayo. Hapana mama, tunapendana jo. Unapendana, huyo ndiye bibi unataka utawahi pata. Yaani ile bibi unataniletea ni sampuli hiyo. Hapana si hivyo mama. Unajua ni generation yetu pia mama. Si huyo atakuwa anaenda nyonyo ikiwa nje ananyonyesha kila mtu. Naelewa venye unasema mama. Najua mwanamke ni tabia mama na. Lakini tunapendana. Mimi siko naona kitu mbaya hata kivalia vile alikuwa anavalia mama. Ni vile tu amekupata in an awkward situation. Mimi hata sikuwa ajua hata ana. Lakini mama nimekusikia. Na yo story ya Mina ni monta. Nitabonga naye nijue ni aje tu.
Na ruo aiga kuguru. Nĩ kwenda kũigwo handũ igũrũ. Ĩrĩ ndio mara kuguru kuka gwĩtĩkia. Nĩkĩ ũrekire? Kuguru gũkũ gũkwenda rĩrĩ. Gũkwenda kanya gũtaranga. Tatwe. Nĩ ndanaunĩka kuguru. Oh. Nani ma? Kuguru. Ode yata samani na utake na thina. Nĩkĩ wekire? Ndaruire nati. Na kai gũtarake igua wega thikũ icio ciothe ũrauga gwĩ. Kaigĩrĩra harĩa. Wacha mũndũ ahotaga kuoya. Kaigĩrĩra hau tatukire hau. Ehe. Ate oiga no ratengeria we pole. Ate unake mũndũ wa nduthi nĩ akuire. Tondũ wanjĩraga atĩ nĩwe waringĩtwo mũno. Nĩ kwendaga atĩ ũndando ndawa ya kĩrĩa maũndũ maya. Na kũimbĩte. Kwendaga atĩrĩrĩ. Wetie kũiga kũgũrũ atĩ ũguo ũgeka atĩ agathakia nona. Nĩ tondũ mwana nĩ haita mũthakie. Gathung'wa mwana ũyũ. Kuona handũ hana hondĩ ona hena thĩna nĩ haha. Hau one hau. Haha wahutia rũga. Ndenda gũthondeka rĩrĩ. Bandage ĩno. Ũranyua ndawa irĩkũ? Nĩnyuĩte kabucuci. Na ndinaigua hakĩhondera. Handũ haimbu nĩ hahonderaga. Aca nĩ mũimbu. Nĩndĩrendaga mũndeithie atĩrĩrĩ. Ona andũ acio angĩ agĩkundi rĩ. Tonjora tangu tikũbũrwo mbica ĩno ya angatika nĩ ya MRI. Kagĩ ona nĩguo maĩ goro ĩ. Ya nda. Ĩrutanagia kĩrĩa ĩyo nĩ gũti handũ hatahũragwo. Ĩrutanagia okorwo nĩ ruta kũgũrũ ta gũkũ. Mĩkiha kando. Thakame kando. Mahĩndĩ na nyama kando. No nĩ ũtwarwo thieta. Nĩ mũgonie. Nĩ ũtwarwo thieta. Nĩ mbica tu kũhũrwo. Nĩ 20,000. Ĩna. We! Nĩ ndawa ũrĩa twengĩ ya mwana ya nda. Kana nĩ the same? Ĩyo ĩtagwo. Nĩcio ndagũrire 15. Ndarĩire 15 bob. 15k. Ĩyo nĩ ya 40. Nĩ ya 40. Tũgĩka atĩrĩ gacaru. Tondũ mũtumia ũyũ tũrĩ ngwatanĩro rĩ. Mbere ya twĩtĩkie mbeca rĩ. Hihi. Kanitha-inĩ na gĩkundi. Twambe tũrehe mahoya. Wakĩnyua ndawa. Tondũ rĩrĩ ona no ahoerwo. Ona ndĩbata gũthaithwo. Ona rĩrĩ no ũhoerwo wone nĩ waranga thĩ. Nĩ ambe tondũ tũkũrehere mahoya. The best thing rĩ. Ĩyo na mahoya makĩhoyagwo rĩ. We tondũ ndĩrabatara ndawa cia we ndũranyita ũhoro ũthiaga na rĩrĩ. Andũ tũmarehe mahoya mone kũguru. Ti nĩ kũgũrũ. Ona kũgũrũ no kũhoerwo na gũkinye thĩ. Mambe mone nĩ mũrwaru. Kire inyuĩ mũtiria mbaca. Andũ ake marutaga mbeca cigana. Na botie gwĩtetera we tondũ nĩ tawe mũruu. Ciake macithia cigana. Mau. Ekindũra. 500. Tũtirutaga 500 mũndũ arwara akua ngiri. Tũrĩ andũ 30. Icio nĩ cigana? 15. 25 ũkũruta. Tiga acio nĩ andũ a kĩama nĩguo. Kĩu nĩ kĩama. Kanitha tũmũrehere mahoya. Icio nĩ 15. Kanitha rĩ o mũcirika wa kawaida marutaga matatũ. Kanitha gaitũ kĩarĩ gĩtĩ andũ 70. Nĩ njiganu. Icio nĩ cigana kagũre? Icio nĩ 15. Is 21. Koguo rĩ 21 rĩ plus 15,000 rĩ ciokorwo ciĩ 58. Nĩ 38. Almost nĩ tuge nĩ 40. 40 icio nguaga. Na arata akĩrĩ onao. Na arata. Koguo rĩ ndĩona atĩrĩrĩ budget yo ĩgĩkinya ngiri almost rĩ 50. Ũhũrwo mbica na wĩhiũhĩrie. Nĩguo. Na tũmorithie ndwarata gũthiĩ kinya kĩoro. Nadi, suari tũigĩte itherũ thĩ. Nadi. Ũrathiĩ atĩa? Ũrũngĩte mbũri cia manyoya. Nĩ mwega nyũmba yake nĩ njega. Ya gũikarĩra. Nĩkuona nĩ ikĩraga gwaku. Ngai nĩ aroraga. Ngai kũrehere mĩtino ĩmwe rĩ nĩ akoragwo arorete. Nĩ aroraga kũrĩa aratwara Ngai. Ũyũ nĩ mũtino wa Ngai. Mũndũ amenyaga arata ake arora. Ũtũrĩte ũtũnyaraire. Rĩu kuma hau nĩ ndeciria rĩrĩ. He andũ hangĩ tũngĩingĩrania. Kagũre abangĩrwo mbeca icio rĩ. Twanjie kaharambĩ. O ciruge cai. Ya kũhiũria. Icio nĩ tũtikũruta wĩra bure. Icio nĩcio cia kũhiũria. Mbeca cio cia kĩigana. 40k. Thousand. No twĩ haha. Aca ũgũtakĩ kũndũ arathĩ kĩgitũ. Rĩu rĩ. Gũtirĩ ũndũ angĩtwĩka. Woe kabuku. Na ũndũ wako no tũbangĩre maũndũ. Tũrekere mbica yaku. Na kũgũrũ. Mbica yaku na ibuku. Kũmĩtĩ. Na kũgũrũ. Ĩrĩa mĩcumarĩ. Ĩno ya gũthiĩ. Mĩcumarĩ ĩno ĩtagwo mĩtĩ kana mĩcumarĩ. Ũrĩgetwo. Nyũmba. Nyũmba. Ũkire atĩa haha? No wethwo na ĩkĩrwo rĩbũ. Nĩ kũgĩaga ndoro ĩrĩa athiĩ gũthara. Na ĩkĩrwo mbeca. Tuge nayo nĩ kũgũra tũragũrire kana nĩ gũkomba supermarket in sale. Twĩkĩre bei hau. No rĩu mũke thũkũma na nima.
Aiwa za andũ kũmandu. Kũthiũkũma na mũrimũ wako. Nĩguo. Kĩteria rĩrĩ kĩterie mahoya na. Yani kagũre ũtũrĩte tũkuĩte wana tũthiũkaga gũtaihĩ tũgĩgwetha mbia ũtũrehaga gĩtĩ-inĩ ũkĩhaka tũnyamũ twa ngoma haha tũruma haha na tũcoke tugĩre tũretha mbeca citũ ũkaga ithuĩ tũtikona wĩra wa kũruta. Tiga ikũnegena mũno na mũrwaru nĩegũkĩhona. Mũrwaru kwa warĩte ngoro kana maitho kana hakiri ĩtokunĩka haha mũndũ mũndũ nĩarekera mindire cia ũiti unekete ũkaunĩka hakiri. Nonsense. Gũcai koyũ o nekwenda itũ naguo kagũre nĩ ũrĩ mũtwe mwega nĩ andũ athaka nao ũkeĩtĩria ndwari kamakando gatona rĩngĩ gũkũ tondũ nĩ ũgĩatũgũkire nginya rĩtwa we rĩu ko tuma na andũ angĩ-rĩ ĩkĩra kĩratũ gitũ no ĩkĩra kĩratũ gitũ kona twarunji haha unathika kwa gaisa ke wagite gitu tigaisa kugaga haha tugimare unathika kibo niki wadu wekire ate nacio twenyukwa twareire nawe ikiria sana ikichwa yako kato guthitange rethe hiyo ruithie umarugire njugureherwo mbia oni pesa orehe ino tukithia ndoro haha ni ndika ibare kaka ithue mamwana twatahe kone kiunguyu cio no kana uigue thuti gethambe mwiri Mudera inya ngoro kamesi kayendaga andũ athe batie kaida daga human kana mũte kaida kareke kwĩre kaida hũthagĩra andũ ũguo reciria atĩ o haha ũtukuage ũrĩa ũkwenda tũkũhũthagĩre mbia atũhumbũrĩrio na akiri ciakwa ciaruta wĩra mũno ngori kana mũndũ mũru no ekĩre mindire cia hũiti kama kandu kũgũrũkaga na haha rĩrĩ haha tuorio ũhoro wa mĩtĩ rĩ agũthiĩte atĩa harĩ wacheni ukuzi ũgĩ mbere ya hinya hinya ũrĩkũ nĩkĩ watho ũgĩ mbere ya hinya harĩ nginyĩte andũ angĩ nĩ ũrĩ menya ngoma marathi marahiũka na mbembe ciene ciakwa ndaugire matikũrĩa ndĩratigire ndekĩra mũhu ũguo rĩu mũndũ netogotaga tondũ mathiaga mathiĩ magatiga mamĩa mangĩona mũhu kũu matogotaga na gũkũ ngiuma hau nĩ ndogo ndĩroka ndĩrambatĩte nona gĩkinya haha mũkindũri-inĩ njugaga ndimenyaga mwana waku he mũthenya arekĩrĩte nyamũ iria cia mĩbira na kĩnyatha tĩ nyamũ janya ici cia mũbira cia mĩbira ici jacket ciĩtagwo ndũĩ t-shirt nĩ arĩ ndune ndũtige ndĩramũkorire na mũbĩci wakagũre rĩu memetaga mĩbĩci marũgamĩte ũguo kwanja mwanake ũcio mũbĩci ũcio ũraigua mũbĩci ko arũgama ũguo ndamageithia akanyunĩra ritho ũguo anyonagia thiĩ na ndikarie na ndikere nyina wa mwana araragia na ritho ini atĩ thiĩ ndige kũmageithia na ndikarie na nyina wa mwana araunaga ritho rĩrĩ ũguo hakuhĩ rĩgwo akauna rĩrĩ ĩngĩ ũguo ndĩramenya ici no gũkinyĩria gacaru waregire kũhũrĩra thimũ nĩkĩ njũke nyone thimũ yakwa kwanja mũthenya ũcio toko no gũrũkire thikĩrĩria thimũ yakwa mũthenya ũcio nĩ ta ngoma nĩaceragĩra mũndũ ndwarikana ũkĩhenania atĩ Veronica atĩ ena ihu angakĩ na hĩndĩ ĩyo Veronica nginya akĩte accident na agakua thikĩrĩria thitima ciorĩtio iyo nĩ ta ngoma nĩguo ndĩrakwĩra rĩu haha ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndakũrigana mwarĩ nĩetigĩte t-shirt cia mĩbira na kĩnyatha no ndotowe ũrĩ ciĩkĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ anake ayuthi ngoja reke tũmenye kana nĩwe nĩohete tũcuĩrĩ ũguo tũrĩa cigacoka ikagwĩra ũũ reke ngwĩra gacaru nĩigua ũrĩa kagũrĩ aragia kũvirwo ekũvirwo gũcitagwo kũvirwo kũvirwo ivu nĩ ũcio mwanake oya rĩu hau nĩ wĩmenyerere hau nĩ tondũ rũkie mwana gĩkĩ nĩ kĩaganu mũno gĩkĩ nĩ kĩaganu ona rĩrĩ kĩndũ kĩranjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩgĩkanirie kwao kanganie nyina no menya nake nyina no akwĩre maũndũ moru ũrakarera nĩwe wĩtwarire
wega nĩ atĩa tũtambure mwanake na magego aca nduĩrie wega nyite akorwo athirwo wakamwĩra hau twĩrĩtie rĩ na rĩko rĩa niĩ njarie na mũirĩtu wakwa tondũ nĩ itonga niĩ ndihotana nacio no nawe ucio mwana ngũhũra korwo waria gacaru ndaria kũndũ kĩreke njambe nĩ thiru na mũirĩtu wakwa nĩ atĩa wega nĩ tũthi ngũtwarĩ nĩ ũkũndwara maka nĩ ũkũndwara tũthi gũtwara gwĩkagũre namenye kĩu nĩ kĩgũrũki gwĩka atĩa aragia kĩnyamũ kĩu gĩake aragia karagia gatinĩka mwĩrĩ tũtithie aragia nyamũ cikanja kũgũa ala rĩu nengera mũbango wako ũrĩa tũraingĩra rĩu twathiĩ rĩ nĩgetha menya twĩna ũru rĩ ici nyama iria ti ũhoro witũ andũ wĩke atĩa naguo we wĩkĩte ũru tũrũgamie mwĩrĩ haha ekũmũrũguo tũhandire gĩthũri mũrũguo mwĩrĩ haha aheria mwĩrĩ barabara nĩkwĩrire mwĩrĩ ndĩremeria barabara tondũ gũkũ nĩ eka cia nyũkũ haiya koguo nĩwonete mwana athiaga akĩviranaga mabu arabirana mabuto no arabirana na no mobire hau ambĩrĩria rĩu nĩ hega ndakũria no mobire iga ndakũria atĩrĩrĩ njoe wakwa tondũ ena ihu rĩa mahatharĩ nĩ mũrarera thikĩrĩria ngwĩre mwanake wakwa rĩ ona ndangĩnyitana na gĩko ta kĩu rĩu njoe ona nĩ mũthomu mwanake waku rĩtũra rĩrĩ no waciarĩte thenge ithuĩ tũciaraga tũri na tũkĩrĩa na ndĩramaka reke ndĩmwĩre nakorwo nĩ wĩiru mũraigu tondũ mwanake wakwa arĩ university rĩ ai mwanake wakwa no anyitanire na gĩko gĩa tũkutuku hau nĩ aria ma gĩthomo kĩa waku atakĩrĩ mũthomu gũtithiaga ũguo tarĩu ũrĩa andũ acio athomu mandĩkagwo nĩ matarĩ athomu rĩu rĩ kĩũrĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ gwakwa njũria kĩnyo kĩnjũria ndigũtindana nawe ndingĩhotanaga itonga niĩ seria iko kũrĩa gũthiaga mami ndĩrakũria atĩrĩrĩ tondũ mũraria ũhoro wa mabu kũvirano rĩ nĩkagũrĩa ũrĩ virana mabu mutumia tiakwaria hata kĩrima tiakwaria ũru no menye kwĩna seria Bado sai na hinya agitagirwo ni seria. Tio tindaho tuina hinya. Ndare butingo ehuragwo ngine ngai. Ndiragikwira maya megugukora thutha uyu. Ukauga nare ko ndetĩkĩrire. Ndio atiriri atumia aya. Athoguo. Kaenda mukawa. Utangikira ugiatiri kagure na tia uru. Ndotona maretwa. Asa atumia toyata mathikĩrĩria ngwĩre. Okire. Ndenda kumuria atiriri. Nikagurira mbira na mabu. Ndakwarĩrĩria ekobiro mabuna ndamwarĩria atĩrĩrĩ korwo mutumia mũgima tondũ mutumia ũyũ nĩangire gĩtĩo nginya njĩra ĩno ũthiaga nginya no kũgethaka-inĩ no toĩ conoka na nginya nĩguo ũranyuĩte njohi ya wĩroragĩrwo nĩ ihĩ ũkomete mũtaro ndacoka athi kĩoro gĩthaka athira athi akĩro gĩthaka na haha kĩanda ndũngĩconoka eni akĩre we ati nĩ akohirwo ibu nĩ akohirwo ibu ũcio abatiĩ gũkorwo ahirwo nĩkĩ gacaru na seria ĩgo ndi handũ hatarĩ harahu ũrenda atĩa akũringe komere no gĩthikĩrĩrie haya ũrangĩmũringa we ũramũringa aya yes na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ekohirwo na abirwo ndĩrenda kafunze wako mtoto wako kaembeza sivyo rugarĩ atĩa we ndĩrĩa ĩno nĩ ngoma tũtingĩhotana nayo. uramukua uruthe gĩtonga ndakwĩra kĩage gũkũra rĩ ndũkanenje ko nĩ wetĩkĩrire gũtũthikĩrĩria. Seria sasa inasema seria inasema ekobira waga kana karĩa gĩkairĩtu karaga guo kabirwo haya na raini akĩrĩkia hau oke haha araka kasaru thiera kau komeno ritũthikagũre na no ngũkwĩraga atĩ ndikwendanie maũndũ maya ona rĩu ningĩ wandigania ũguo riũa-inĩ matawa-inĩ no gũkũrĩtie ndeto icio kwanja kagũre ũyũ kwanja nĩ ũkũnjĩkĩrĩte ngoma ũyũ nireke ndĩmwĩre mwaka ũyũ nona nĩ mwaka wa 2025 rĩu tirakinyire ira nĩ ira kana nĩ boy rĩu eka nĩ boy kana nĩ rĩrĩ nireke ngwĩre
Ngũikarĩra kathuri gakwa ta maita mau. Maigana? Reke atia. Matatũ. Rĩu ngũkabibinya. Wakĩra ũkahinyĩte. Kai gatigo gĩkua. Ndakĩra Ũthangi thakame. Kagũre. Ũkabibinya gaka gĩikara. Mwaka ũyũ. Kathambagia nginya mwĩrĩ. Koguo tũthime nguo cia mathiko. Gakũthambia kathambia nginya mwĩrĩ gaku. Ni macio marĩa ndĩnamo rĩ, matikia ũru rĩ. Ũtiĩ gũtandaria ndeto icio mũno rĩ. Yani ndũĩ kaba gũgwĩciria kaũndũ rĩu tondũ ndinona ta eciria. Kũhinya rĩu nĩ gwaki. Nĩ gwakuga atĩrĩrĩ, njathĩkĩrwo makĩria gũkĩra ũrĩa ndĩrathĩkagĩra. Gagũthambagia mwĩrĩ. Ũguo nĩ gũrarire mwathani ũkĩrũgia mwaka. Atĩ nkwenda gũgaikarĩra ndĩgaikare. Niĩ nũndũ ũrĩa bangĩte ũndũ wa mbere. Ũgima wa mwĩrĩ Ngai ambia nenge. Njoke. Tondũ ndirĩ na mbeca na ndirĩ nacio. Ndĩreciria wash. Gwĩthamba. Ehe mbeca. Iria. Icio nĩcio. Icio nungĩra njera. Ona kaba gũikarĩra mũndũ gũkĩra tũthiĩ kũiya. Ũkuohwo wĩcũ. Tondũ gũtitwara andũ a wasiwasi gũkũ. Manyitagwo rĩ. Eka biacara ĩyo ũreka ũkĩhoyaga Ngai. Tau ndĩragũkũhitha hingo ndatũraga na biacara taũni itanainũkio gĩcagi nĩ mũthuri. Itarainũka Mũrang'a. Biacara ndarutaga kũu hoka cianjũragia atĩrĩ waria wathiĩ taũni gwĩka atĩa we. Kamera reke ndĩmwĩre. Reke thiĩ ngethanĩria na hoka ciana ciakwa irie. Reka nini ũguo ngendi ici ngakanjũ. Ngacige kanyamũ. Wendagia ciana ciakwa igeka atĩ. Ndendagia thutha-rĩ nginya cia mathugumo na mithi. Niĩ ndendagia na tũcani wathimaga. Tũnyamũ twa monja gwa twa ciana tũkiripsi twĩtagwo naksi tũmĩithe twa ngũkũ tũu reke gĩkua. Niĩ ndendagia nginya niĩ nginĩte nginya mara kĩandutu niĩ nginĩte nginya mara na mara makwa ndamendagia kuma maciringi icio na mũcogi nona kuma haha nginya haha mara ma ngũkũ kana ma ng'ombe kwenda nyamũ ĩrĩa kuma haha nginya haha ĩno nĩ ngingo ĩtagwo mũcogi ũrĩa tũndagĩrwo waru ũguo ũcio ndendagia 15 bob. Ũnjĩ nĩ ihinda rĩkũ ngerera rĩu ũrenda woci rĩu niĩ reke ngĩkwĩre ĩyo nĩ wash tondũ thaa ici ndũngĩendia mara macio ndũngĩendia ona gũtuĩka mĩcugi ĩyo no wendagio no na nyamũ icio no ũciendeire mara mau nĩ mandaigua mwendagia nginya mara ma andũ. We mũindarĩ mũnĩ ũguo rĩ nĩ gaskati karĩa gaikaraga haha nĩ ngũgekĩra. Rĩu we nĩ mwega ũrĩkũ wĩnaguo nawe wĩna mbia. Garũgamaga bandũ gĩkĩngĩ-inĩ. Nora igua ingoma mũndũ wĩna mbia ũũ rĩ. Ikũ. Gwĩwĩkie skati hau. Niĩ rĩ mawoni manyu rĩ. Na igwe na ciero njongi. Ciero njongi mũno kaũ. Kũrĩ gĩaku. Cici akũrĩ ndũngĩkũra nakĩo motho nakĩo. Reke ndĩmwĩre tiga andũ mariga mũndũ nĩ aroraga ciero iria aronania. Ciero iria aronania mũndũ nĩ aroraga nĩkũ. Icio ciakura gwĩbombete kũbomba. Ũyũ kuonania ciero. Ciero cio nyama yo ĩkimĩte ha nginya haha iru-inĩ. Ĩrũgamĩte ũguo ta itimũ. Ta higo. Rĩu rĩ. Mawoni mau manyu. Nĩ wash. Niĩ ndinona. Ũreciria atĩa mwaka ũyũ? Niĩ ndĩrenda rĩu ndĩthambe wega. Njethe thimũ ĩno ya gũka atĩ. No ũgĩthamba ona ngĩthamba no athere. He nĩ ũtheũkaga. Gĩthambaga rĩ. Ĩno ya gwĩkĩra ĩno Siraidi. Ĩno ĩkagwo ũguo na kara. Gũciraidi hũthagĩra thakame. Nyingĩre mũneti-inĩ. Ĩkĩra mũthekia. Mwaka ũyũ. Atĩetha. Wende mzungu. Niĩ Mũcunye. ndathiĩ majuu. Aya na thoko mendete tũtumia tũkorwo tũirũ. Thoko nĩ ndimũ tũtumia tũkorwo tũirũ. Nĩ ũrarĩndĩhĩte njĩthĩ ĩno. Itagetha mũthũngũ. Nĩwenderea tondũ nĩworetha mũthũngũ. Koguo harĩ niĩ no niĩ ndona ndĩna meciria mega. Ndĩ dark and tall. Tondũ no menyerere atĩ wathiĩ kũrĩ mũthũngũ wathaka rĩ ũrĩ mũikagia rũrĩmĩ gũtũ atĩ nĩgetha agakenaga ũguo. We kwĩna rũrĩmĩ rwaku ngathiĩ naruo. Nĩ maũndũ mangĩũkia nĩwagĩrĩire gwĩciria. Ngwĩra rũrĩmĩ rũthaka rũrũ no agatonge menda rũrĩmĩ rũrũ ũtarĩ na kĩrĩa na mageca. Nĩrwaria rũkorwo na njuĩrĩ. Rũrĩmĩ rwaku. Niĩ ndĩ mũrogi. Rũrĩmĩ rwaria rũkorwo na njuĩrĩ. Niĩ ndokaga na ũtukũ tia gũthaka na niĩ. Niĩ nĩ mchawi. Rĩu nĩ mwaga kũnyona rĩrĩa mũrĩ njaga rĩ mũmenya nĩ ndĩronire kĩ. We mũirĩtu ũrĩa rĩ mũirĩtu wa Nyagĩcũhĩ rĩ atĩ aragũrwo nĩ mũthũngũ. Atĩ agũrwo nĩ mũthũngũ rĩ mũthũngũ atĩ arakomaga na nda ũguo. Akamwĩra atĩrĩrĩ
aikia rurimo guko agaikia niĩ nĩ kũhikio ndĩrahikio ti ndũgũ tũraiga ana ũcemania na mũthũngũ mwega ĩni tiarĩkagũra nĩ ũmwe harĩ igana manĩkĩo rero ũhoro wa ciĩra ũcio ciaku ciĩ kombo kũrĩa angĩ dangerous tareke we eni njũkĩte sawa reke ithiarĩ ningĩ gũtigĩte ndara makorobia sawa haya we one wonaga ũĩtita mũgũrũ ndona ũrĩa arũgama kwanunga niĩ ndinona ta ndagũrwo nĩ kĩhero ũguo na nĩ gathiĩ thambaga na nĩ nduĩka nĩ nĩtethambaga one wote thambaga ũrĩ wamwona mbabu rĩu rĩ mũtumia ũmenye mũcang'ang'a rĩ ũyũ rĩ agũtigĩte kĩrĩra kwene atigĩte wĩra naũ ekwaraga ciaki kĩndũ amũkora kĩrĩa aranjiaga aretagwo athiaga kwene nĩ nda ũyũ ta makona nĩ wonaga aingĩra rĩngĩ riko ũguo okorwo rĩngĩ twĩ hau ta hĩndĩ ĩngĩ arakorire ngĩhĩhia mbembe aroka na nĩ rũciinĩ aroka thukĩtie mbirika kana hĩrĩ kĩndũ ũyũ gũciarahĩire magũrũ atĩa Ana mam, uangalia venye hii barabara imekanga fiti. Kwa unaona nini? It's real. Abu hawa watu wake ati It's real unaona? Abu ona. Au unakwanga umefollow huyo mtu? Namfollow. Hata mimi nilisema ni changamke. Karibu uanze tap the screen. Imagine. Komboka. Ati ulikuwa unanionyesha gani? Ni barabara. Unaona vile nakanga fiti. Wow. Hiyo ni ile weekend nilikwambia nilikuwa naenda Baringo County. Kayo wina gore njaga. Asha mam, nikiria ni wina gore njaga. Usho mam, usho tini. Bawineo. Taruta nguo na weine Na wega ushutini, utaraki one kodhio. Tini mam. Uko serious mam, huyo sio mimi tini. Mam uniki urao tini ndakora tini na ndiraigua. Ndakoria apotige. Oyo tiwe Joy. Asha. Natoke igwa ndio ule njaga. Wow, hot pants mam. Siko uchi mama. Siko uchi mami. Siko mama hot pants. Nje hot pants ne ku ata mwana wao we. Nje tukutokera na beach mam. Kwa kanya beach mam. Amuka. Kwa deno. Nakuja sasa kuvaa hot pants ni kitu ya kusema niko uchi. Hata uko uchi. No lera. Nje tukutokera na beach mam. Mwe beach mam. Mwenao. Kwa wikira nguo wikira njaga lakini natoke atinogeke kwa nguo Joy si nilikuwa nakuonesha picha ya barabara fanya hivyo na adiko rabisha sia kwa kai atinogeke kwa nguo Asha mimi nilikuwa nimeset pole basi ni mimi mama nilidira sasa kamera no kuoleka no wote kuina hata kuina nani ndio watu magedaka Asha Joy. Ili mimi tu niko nayo, hakuna mtu. Ndio picha mama. Tajira tirere. Sorry ni kwao. Tuangalie hata vizuri mama sio mimi. Kwao. Lato ya kwao. Pole mami. Pole. Dada yako na kana wote kuina. Ate. Asha. Joy. Ule si ana ile kwa nguo. Nene kugoita. Joy nene kugoita. Pole mama, noko ni dadi ndo ndiko. Joy ekangi ngoguo kuita ni okwende ni njatha pesa ndirira we okwe ngotikio bali. Pole mama. 6 by 6. No at least gere na kanyamu haha. Ogoteithio no we. No mam, sijatumia mtu ona no urone mam, no ni ndiro. Toma no. Ohoro tatira. Tuone TikTok mam. Iyo kuonaga. Ni challenge. Masa. TikTok ndio. Ni challenge mam. Sikutuma ikoko sikutuma.
No ndendaga bado kuona kana ndiraheja mami pole Heje. Uraria niki. Kwanza tagaruka na niguo uranora gikate. Nikuigua kaingĩ kwa mburani. Aca mam pole. Nego delete ciothe. Nego delete mam pole. Nego delete mam delete. Uratia nĩ ũkũdelete. Joy, nĩ andũ arĩa mainaga nyamũ icio nĩ maraya. Makoraga maraya arĩa mathiũrũka gũtirĩ kĩndũ kĩ bau. Urenda kai ta njĩra atĩrĩrĩ Joy, kai watuĩkire mũmaraya we. Atĩ wĩinage ũrĩ njaga. Aca pole mam. Ndagikwĩra atĩrĩrĩ tũiguanĩre ũndũ ũmwe atĩ moko maya maku matikabutia thimũ ĩno ũtigane nao mĩaka yaku Ni yothe. video moja pekee mama. Ndakwĩra ĩyo ũgũtũra nĩguo ũtarĩ thimũ. Ni assignment mam. Assignment yake gũtirĩ assignment ũrĩkaga assignment na guoko ũgũtirĩ thimũ ya assignment. Umesikia? No TikTok akimama. Ati TikTok ndakũria nĩ ndũĩ. Ekegeri dim gifts alafu kunege. Ũtirĩ kĩndũ ũrarindi yukana nyita ũtikĩndũ ndakwĩra ũthiĩ ndũthiĩ ndakwĩra ndakwĩra nginya ndĩmethie ngomethie through nyone nĩ ndũ ĩngĩ. Aca mam. Ngwĩkĩrĩre password. Ndoka njĩkĩra password nĩ nĩngwĩkĩrĩra. No moko hiko na fingerprint. Tigana nao nĩ nĩngũmenya ona nĩ ndehaka kana nĩ hakira. Ĩno nyingĩrire kuo. Kai. Jae we. Utigane nao nginya Utarudia tena. utarudia na nini hindi naona Ngai. Hapana, zakwĩra atĩ ũhoro wa thimũ. Ege WhatsApp ege pia. Ndĩramenya tiga utigane na thimũ. Joy jikana kana kũrane we. Ĩno ngũkira ndona kila kitu. Tusheaga thimũ na Lucy wa kĩrĩa wa Gateru. Mũciaga na thimũ nĩwe wa Acateire thimũ yake rĩu WhatsApp yake ĩ hau. Ũyũ mwana nĩ wakwa Ngai. Kaĩ thimũ ici mwathani irĩ cia ngoma. Mwana atĩ Ngai mwatha. Oi nĩ gwakwa gũkũ mwathani. Ũyũ nĩ niĩ ndĩciarĩire kana ũyũ no ndĩthũire mũkonyo. Njugaga atĩ mamu ngũrĩra bando nĩ ndĩreka assignment. Ĩrĩa nĩ assignment.